migunda area miega na migunda affordable na migunda twikite value addition. Fahari Homes to hali hado Kamakis Naivas building, third floor office number T7. Ogiuka hali ya Kamakis na mahemo droli ya Kamakis niko. Kamakis ni along Thika Road, wa Umaroiro. Gothi hado hata makihuguro hena a big exchange ya bypass, we get a bypass na torathi na Kamakis. A few meters ni ukora Naivas. To building ya Naivas Kamakis Naivas building, third floor T7. Na tuna namba ito ya thimu ira guikaragira ikanagia mwiroreri ira niyo 0701 0704 000 111 0704 000 111 na guikaragira ikanagia mwiroreri ni getha kwa kihura thimu yo. Tucoke mwena wa wigithia. Omothe tukwa tukira indo ira ndoka nacio na ndoka na kiondo kiembemba. Na ohongerora ona trade ya maundu ria mathiete last year haha twendagia kia na ngiri 115 ongeririkana na twambiti na ngiri 95 umuthi turari horo wa ngiri 170 na ngiri 170 ni kweli turageria kuhatika kuhihinya thogora ucio nigetha mwiroreri na muigithia wothe akoro kigwatira kanyamu koguo ongerora mugunda urathi wikite atia orathi wongereire na tutigo promise ati ona next year toko tukendi thogora riko acio tondu tutiwe next year uko gwikaire atia na maundu meko mahana atia thogora ringi ukorwo wongererekeire koguo ni nyenda kwira muigithia ati kahinda ga kuigithia ni kau the best time to invest is now ida rĩrĩa kuigithia ni thaa ici tondu rucio ndui gwakwa kuhuana atia na ndui thogora gakorwo huana atia twande imagine mundu wagurire mugunda ucio wendagia January ri thaa ici urakinyia ki ni mieri 10 riu mithiru mundu wagurire na kindu 115 ri thaa ici mugunda ucio ni kindu 200 taruo na he mundu anjira atire last month I invested with them meta kanyinge ni kumenya kanyinge ni moyo no wagwitu ni wagucora njira atire ni ara investire na inywe na nginya ni mwatuikire orata koguo nyona mundu mwagura ni mutsoka mugathondeka orata ni thondeka orata na tugakienda nigetha na magatuhe feedback tugaikara tukiimprove on our customer experience. Nega tutigire ati muigithia wothe raigithia na ithuire ni turamuhe kindu gitagwo superior customer experience. Koguo ni tuthondeka orata nega tukuhota guthi to improve na faces ni cenjagia thogora. Tondu twire thogora wa face no ngioka ngore face ni racenjirie. Tariu wagithinji reke ngwire tukora tukenia thogora wa 145. No ucio tiguo thogora ule wikuo thaa ici. Turendio guo tondu ona twina nginya advert TV ni rathoma 145. Koguo tutingihota kwamba gucenjia thogora na wega gutariria mwiroreri tondu hihi no ke akore twendagia 145 riu turamwira ni 180 arigwo kai katwa cenjia no wega gutariria atiriri maundu maikara magicenjagia na ringi thaa ici uria mugunda ucio tugurite na cost ire huthikite ri iratuhe ringi ni ratutikiritwo dina 145 no thaa ici turaria nawe mugunda ucio tufati gukorwo tukiwendia 170 between 170 and 180 no tondu wagithinji twina kindu gigwitwa adionea ni tukoretwo tukihe offer na igithina maratu request na njira nene muno na angi makoretwo magituona muno tukaremwo ni kwamba kuongerera bei tukamba kuihatika nega tutigirire muigithia wothe tukihinga mwaka ni akoro akigwatira na bei yo ni gucenjia tondu thaa icio no ngira kuguo ndigwicie no one mugunda ungi uko kiuma mbeca icio koguo ni ngwenda kwira mwirori na muigithia akorwo kitengera thaa ici based na cenjia tajira tiriri ona twakamira tigirite to nigwenda twari maundu maingi muno mege maundu bari uthitio githomaga na customer trends tondu ni ndirona atiri ni mututwaraga kundu nginya utangigeciria niko gakura niguo no nyuri mwakoretwo muonete mbere na mukona infrastructure ya thirikari igite kuo ta he namba yaku ya thimu to mndu ranjira atiriri andu he namba yaku ya thimu oi ritha jikarage ngiaragia na andu aku niguo namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 na nabe ina WhatsApp ogenda gwetia map ni gwetia map ni ugikirio nigetha wonio broti iyo ciendetio ni ndikuitigarite na tuli na broti nyingi todo aigithia magoto mayo kana njira nene muno tuko tweka recap ya the previous site visit todo na overflow koguo nabe no ito ya 0704 000 111 WhatsApp ugigira hau uguo ugikirio map ni ugikirio na uhure thimo ahura thimo ugikirio mafu ukora mafu na ikirio anything bishasi yako ogienda ne goikirio tuko tukiaraniria twina timu ikoria mwena uri oge timu njaga muno
ila ohora thimu kwamba gukaribisha gwa Fahari Homes na ikore gutwara mitaratere yagereire nigetha umatariria ni ha ungikoro ukienda na uko kienda broti ha na hana atia na tukote guteithia na ithu wagethe tutire wiru ungihura thimu iyo tukoro tutire na mugunda ore we urenda ithu ni tukurifaga kuri aigithia ria nge genuine tondu no koro ni urenda mugunda na tutire naguo na ithu tawego ni tukaki extend guoko kou kuri even motiona competition with your business partners. We are complementers. We are no longer competitors. Na gikeno gitu ni riria na kio tofomire na association tondu gikeno gitu ni gutigira ate muigithia ri ni ateithika na kone ko gafata muno koguo taru igioka ni mukundara ndoka ndahura thimu mukunjira atia wahura thimu ri wa mbere ri tukomba tukaribishe we na be tamicokere ringi 0704 000 111 wahura na be ri tugukaribisha kwa Fahari Homes tumenyane to interact toima how to invite kindu gitagwo site visit nitonda ko invite site visit na oho no tugutumire map tukuonie broti ire booketwo tukuonie broti ire booketwo ri oge book oge no ni ndenda broti ino ri tume mark tume marki jorogeri tugithie mugunda ri ikonania atiriri we interested nigetha gikinya mugunda ri we ni ukubukite broti iriko iyo ni ukubukite broti iyo wame buku ri ni twiraga muigithia ni agukenia migire kindu gitagwo deposit koguo ni njiraga muigithia ugioka ri ugithie site no ya gukua kanyamu ka booking tondu ni ukora ni muoka na mwakenio ni omurigi no waiga ni wigirwe yo no he woka igatire ni ni nguigirira kanyamu ni go book na kanyamu gaka ai njuke twandike agreement na ithuwe waigirira kanyamu kau gwetwo booking ri tugakuhe kindu gitagwo offer letter tondu ni hakona kindu gitagwo o tondu ungihe wira ni he kindu gitagwo offer na ka accept offer riko iyo koguo ni ithu ni twakuhe offer ya mugunda na no accept tuka document then toima haure ugioka riu kuri hari ukinye threshold kana hihi ukiriye ri ni tukuhe kindu gitagwo agreement na hihi agreement ri ikoragwo naki agreement ri ikoragwo na one ni ri mawatho maria makoragwo me control na sales agreement act yani maundu maria tithwe tugaga ni maria matuetwo ke watho toima hau he maundu maria tuiguithaniria nawe wagura mugunda mbeca ici wa deposit mbeca ici na balance ugukiria na ihinda rigana ona na ugwikira bia account ine ino na wagura mugunda broti namba fulani na tugacaina na yogacaina na wakiri akahura muhuri that icio ni cio ndire si entailed thini wa agreement riu toima hau na ithu tukambia process ya gukurutira ki taito yaku wakamira tukite tondu kwina maundu mengi muno uko gituthomithia ri tanjira atiriri kithioko ni guthiru kithioko ti guthiru na ndoka na broti no ti nyingi na broti ni 50 by 100 50 by 100 na ne broti jaga muno tuthondekete wega tukairiga tugekira gate tugathondeka mabarabara na stiri haraihu na rami tibro si haraihu na harami ne broti thaka muno na tuli na thogora wa 145,000 nicio iria 145,000 only ne ukoroke gwatira broti na toiga o ne thogora ugethira actually nta offer turahea na tondu mugunda tufati kwa tukiendia riu na thogora wa 180 between 170 and 180 na ni ukuona tukiingira mwaka mweru thogora ni ugucenjia koguo ihinda ni riri muigithio we hura twirorera na wina kamweke na watwirorera last year ukoretwo gitwirorera na nduri woka ihinda ni riri twaitua uke kwa Fahari Homes tuthie wone mugunda na wakoroke na mugunda tuko tukiambika mitaratara ya kugura na mugunda uyu turakwenda na thogora wa 145,000 tatutware githioko tondu kwe mundu hire gwa kithioko rita ria mbere kithioko ri kithioko ya Long Thika Garissa Road na Thika Garissa Road ri wo mugo muci munene wa Nairobi uguthi na Thika Road nginya town ine ya Thika town wakinya Thika town ugu proceed na Thika Garissa iregereire kuria Makongeni igathie kaumira Gatuanyaga Kirima Mbogo niweyo uthie imwe kwa imwe nginya town ya Matu wakinya Matu kithioko uguthie straight it is only 20 minutes kuma Matu 15 to 20 minutes kuma Matu wakinya kithioko ri
riu migunda itu iyo turaiga only few kilometers kuma Thika Garissa highway no na ngwiciria no iguire munini wa mutongoria wa bururi akihitithio ni agwetaga horo wa barabara ici irabatara co upgrade to dual carriage. It is one of them. So turarĩria horo wa 145 na nĩ barabara ĩ busy muno by the way tondu nĩyo ũngĩthie na Ramu ũgĩthie kũ nĩyo barabara kaingĩ hũthĩkaga muno. So fareno nako gĩtuĩka nĩ yakone ya expand rĩu tũtigĩkorwo tũkĩaria horo wa thogora ona wa 200 kana 300 tũgĩkorwo tũkĩaria nĩonire ona tũgĩkorwo tũkĩaria horo wa makutano gũtuo dual carriage nona brought si appreciate na rate nene muno na itiri irareka biũ ko harĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩkia brought ũkorwo cithiĩte igũrũ muno niguo brought ici tũrĩ na thogora wa 145 na nĩ brought very accessible na gũthiĩ ho ti haraihu tondu within 2 hours ngwĩciria nĩ ũkorwo kinyĩte kuo na kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ mũgũnda handũ ũrahũthĩra mathaa merĩ kuona brought ya 100 rĩa 45 ngwĩciria wa gĩthĩnji no hinya nĩ deal ĩno nĩ deal nĩ thutha gũtigĩra mũigithia nĩ akorwo akĩgwatĩra bei ĩtanacenjia tũkĩheana these offers na gũkũ nĩ kũndũ tarũ kũringana na ũguo ũranjĩra rĩ mũndũ nĩmekithio ko 5:30 na 7:30 wajira nĩ mathaa merĩ na ũke wĩra ũkorwo wĩ mũgũnda na ũke gũkũ Nairobi na ũke gũkũ rũcinĩ na ũke wĩra na ũke gũkũ wĩna gakari gaku nĩ ũkuma kũu na ũke gũkũ koguo raigithia handũ na ũngĩkorwo wĩna ka investment wĩigĩte kuo rĩ nĩ ũgwĩcembia rĩmwe na rĩngĩ wĩra ũngĩkiumĩra gatene rĩ nĩ ũgũteng'era kuo na ũcoke ti handũ haraihu na tũraria ũhoro wa thogora wa 145,000 he brought ya 50 by 100 na ndirikani mwĩroreri namba itũ ya thimũ ũgĩkorwo kĩenda tũthiĩ nawe mũthenya wa rũciũ tondũ tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111 ona ĩhaha the screen-inĩ namba ĩyo wahũra nĩ ũkorania timu itũ mũkorwo mũgĩbangana ũrĩa tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ na ũngĩkorwo wĩ along Thika Road kuma Ruiru gũthiĩ nginya Thika ndũgũtinda ũgĩcoka harĩa ofici-inĩ citũ tũgũka tũgĩkuoyaga tũgũtware mũgũnda ũgĩkondeta Juja no mũke mũkĩnjoyaga ikorwo ndĩ Ruiru no tũke tũgĩkuoyaga na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ site visit itũ nĩ free of charge mũndũ mũgũnda tũtirarĩhia thiĩ nyone mũgũnda wanjĩra by the way ũndũ kũndaragĩria ndoka rĩ tarũ ndahũra thimũ ĩno wanjĩra ngũhũra thimũ ngwĩre mũnjĩre njũke ofici tuikare thĩ kana mũndũ mire map nĩguo no ndĩtware thiĩ ngone mũgũnda ũcio ndĩika ingĩkorwo ndingĩenda gũtwara na inyuĩ no ĩtware ona kũrĩa mboka na ngari ciao magatuma thutha tũgathiĩ akona na oho ofici itũ nĩ open mĩrango nĩ mĩhingũre no ũke tũikare thĩ tũkũhe map to discuss tũkuonie brought iria sold ĩtondũ map nĩ tũme update based on ũrĩa brought twendia sold ĩgakorwo market on rangi wayo iria booked ũkonio nĩ irĩkũ no konio iria vacant na no gũtarĩ tũtirĩ na brought nyingĩ koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũcemania na ithuĩ no ũke ofici-inĩ itũ ya Kamakis Naivas building third floor office number T7 tũcemanie tũikare thĩ tũkũhe map tũkuonie brought iria booked iria itarĩ booked nĩgetha nayo ũkorwo ũkĩ-identify ũngĩkorwo ũkĩenda niguo na he kĩndũ kĩngĩ ndacoka kuona gĩkĩũrio nĩ kĩrĩa mũndũ no nginya oke na mbeca cigana ona nĩ harĩ set amount kana mũndũ no oke ũrĩa hana ithuĩ ngwĩciria wa gĩthĩnji na ndirĩ kuma rĩrĩa njũkĩte handie ndauga atĩrĩrĩ ũka na 100,000 ũka na 70,000 nĩ njugaga ũkatwaranĩrie na kĩrĩa wĩ nakĩo tũcire ona wahũra thimũ ĩyo wari na timu itũ nĩ ũkũmera niĩ ingĩkorwo na kanyamũ kahana fulani mũngĩndeithia atĩa twaranĩrie last time ndaima haha ũguo na he mũtumia wanjĩrĩa ngũgeithia na nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno mũigithia ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ aingatirwo kwa mũthuri agĩcoka akĩnjĩra acoka kwa mũciĩ akĩingatwo kwa mũciĩ agĩtunywo mũgũnda rĩngĩ nĩ brother ciake kana kĩu rĩu aikara kanyũmba kanyũmba oro kanini anjũragia atĩrĩrĩ tũngĩteithania atĩa noka twathire mũgũnda na tũgĩteithania na akĩona brought yake rĩu ararĩha o kahora na kanyamũ karĩ o kanini na akĩnjĩra nĩ akena na no mĩgũnda nĩ njugaga niĩ nĩ emotional tondũ ũkoraga mũndũ na attachment nĩ araigua rĩu ena kĩndũ gĩake rĩu na ngĩona mũtumia ũcio nĩ akĩra tondũ nĩ arĩrire maithori mũno na ngĩona he wĩra tũraruta na rĩrĩa ndokĩra rũcinĩ ngĩthiĩ ofici bwana Njoroge rĩ nĩ ndoraga ngaiga rĩrĩa mũigithia oka na akorwo akĩigithia
na riria ona akorwo akiriha ngaigua murigo ucio ndinaguo mugongo ati gutigirira ati muigithia wothe woka kwa Fahari Homes ni akorwo agiteithika na ni akorwo akiona kiria arenda na ni toko tukideliver kuringana na uria twamwireire nigetha akorwo akiiganira nwe story orahana ya mutumia ucio ni story ra replicate kundu kuingi muno gutiganite to ni gukuona ugakora mutumia kaige ni single parent mahitane na muthuri wake kwa ndecoka nena ciana na ndoe kuria gustwara na ni ari guihici yake kana ringi na ciana cihi ihiga keraku that kiuria nikio kirakorwo gikirehe thina kidogo tondu karigwo ugorora nako no ndu ria mwega ni atiriri ni turahota kurehe kanyamu affordable kanyamu no korwo ukigwatira na mutigakorwo mukiurania kiuria na mundu ati no ngio ni enda gukendia gutire kiuria muko mukiurania na mundu o nau na tariu mutumia ucio tondu ena tumiaka ni tuthiangu ni muniaru no kindu kiria kiangenirie ni gikeno kiria ari nakio na kuona ati ena handu ona ngiuga no wake na ithu tukiuga tutikomurekia tuguthie nake okahora tunara tukumuteithiriria Fahari Homes tiga kithioko nikuko ngihiwe na kindu twina brot kura mwana wa makutano cia Red Swell teri mutune brot twairigite na rugiri rwa thitima atwekira gate na brot cio citikora haraihu na rami ni kindu ndagika 5 kuma rami-ini kuingira brot ni citu ni makutano ma Mwea na hihi ire ngihe mundu to makutano ma Mwea ni ha waima guko mucie munene wa Nairobi uguthi imwe kwa imwe nginya mwena wa makutano na niona ongirora hau TV ni kuona taoni ya makutano ni weyo ucio rugo muthiuruko eho muthaka muno uri we ugatiga njira ya guthie Nyeri ukaingira na Embu ya guthie na Embu wege torathi na Embu ri uingire na farafara yo kuma farafara ya Embu mugunda witu nduri haraihu muno we kindu almost like 2 kilometers 2 point something kuma hau farafara ni ya guthie na Embu na mugunda witu only mita 500 kuma rami-ini ko ne hado walk farafara ni ya rami woya gari na turaredi na thogora wa 500 ngiri 500 peke yake na ne brought 50 by 100 na ne kundu kwega ungiaka mucii waku wikarage na no urime mugunda ucio ni kimundu angikana waiga no urime kana wake one no wake mucii waku wa guikara niguo set of family yes number 2 no korwo ukiiga mahiu maku kana ukorwo kirima nyanya ciaku kana ukorwo kirima itongoro ciaku kana ukorwo kirima mboco ciaku na thaici ni hindi ya kimera koguo mundu angikorwo akigithia na akigira ona ungetoya deposit ithu tutigukugiria wingire mugunda ukorwo ukirima ona ari already mokita no makariha deposit ni tuonete magithie makihariria mugunda ta muthenya wa iyo ndari kuria mwena wa Kithioko na ngikora andu aria mokite na makakorwo makigora na ithio maiko makebook mabeti kuhariria mugunda koguo na guko no korwo kihariria mugunda waku na oho mugunda no ugure for speculation tondu turari horo wa 500 umuthi thutha wa miaka kindu iri ugo tuko tukiri horo wa 1 point something ni tondu ngira appreciation ile rathi nira mugunda ni appreciation henya na tuga mugunda ri ukirora bwana Njoroge mwako cino akona maundu maingi muno wakorwo kiona nginya ngari gicinwo nona maundu ni gukona maundu maingi muno no mugunda no gwo asset area ndengicino tondu mugunda ukoragwo uri hau na ithu tutigane to kuhe the proper documentations maratathi maria magereire tondu mugunda wagura nduthia handu mugunda ugutigaga oro hau koguo ithu turacua muigithia ati ithu turakuhe proper documentations tugakuhe kiria wakorwo gietha na wakorwo kigwatira na kwigwatira mugunda wa makutano tuhure thimu namba 0704 000 111 0704 000 111 na nira korwo gikiro ha screen ni thi hihe mundu ngenda ukimia kahora 0704 000 111 he kidu he maundu marathi makiyumiragia nijo ni wendetie ru kuma phase 1 nginya phase 10 kuria Kithioko kuma kutano no ukoretwo kuo ona matu ni njugwa no ukoragwo na indo ona matu tuli kuo ona kagundo ru tuli kuo mwita Fahari ri nikiuga gitumaga muigwe fififio ati ni wokira rucini guthie kugura mugura nigetha coke wendie niki kikugucagiriria niki wendaga ukinyaniria mwita Fahari Homes wa mbere he kindu gitagwo customer satisfaction na one of our core values it is to drive na ona no gwete ta ithatu he kindu gitagwo integrity customer centricity na kindu gitagwo trust and accountability
rĩrĩa tukira rucini ri ona mĩcemanio tuikaga tugicokagĩra our core values tukioragia what is our drive. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo customer focus kana customer satisfaction, gũtigĩrĩra mũigithia wothe waingĩra gwa Fahari Homes waingĩra na mũrango ũguo na akorwo akiuma nĩ akorwo akĩiganĩra na nĩ akorwo akĩrithika ũrĩa twamuserve na we are very open. Ũngĩona handũ tũngĩbatara ku improve tuko very open na amũkagĩra na ngatho nyingĩ mũno nĩgetha tũgakorwo tũkĩhota ku improve on our customer experience. Number 2 rĩ nituko tukidrive nĩ gũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩroto kĩa mũndũ nĩguo kwĩ mũndũ ũkoragwo wĩrireirie kũgĩa na kanyamo na tondũ ithuĩ tuga we are very flexible to nginya ũkorwo na mbia ciothe kanyamo karĩa kanini wĩna kori no tũkũhe mweke ũke wĩigĩrĩre icio ingĩ ũrĩhage o kahora kũringana na muonere waku wa mbeca tondũ andũ matirathimitwo ũndũ ũmwe na nĩkĩo igua ndakorwo ngĩtarĩria atĩ ithuĩ rĩ tuti kwĩraga atĩ ũkana mbeca fulani tukwĩraga ũkatwaranĩrie ũtwĩre nĩkĩ kĩu wĩna kĩo ũkorwo ũkĩambia kũigithia na ũkorwo tũgĩthiĩ nawe gathabarĩ o kahora. Koguo maũndũ macio nĩ makorwo magĩtũ drive our core values na ona tũingĩra mũgũnda he kĩndũ kĩmwe ona niĩ kĩnĩ drive ngĩthiĩ gwetha mũgũnda nĩguo atĩ kĩndũ kĩrĩ nĩ itangĩgũra Bwana Njoroge ndingĩkorwo naniĩ ngĩenderia mũigithia ngoragwo ndĩ customer number 1 na mũgũnda wothe twakorwo tũkĩendia gwa Fahari ona niĩ ndĩ CEO nĩ ndigagwo na buroti na ona nĩ tũtigagia kĩa utility nĩgetha kambuni ikorwo na interest thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda ũcio nĩgetha na project manager witũ ona niĩ mwenyewe tũgathirũka tũkĩrora mĩgũnda ĩrĩkũ tũgĩceracera mĩgũnda ĩyo ta rĩu Wednesday ndarĩ kũu na ndathirũka kũu ũguo kwĩrorera kuona projects na ngiona kwĩigithia mareka atĩa marakorwo magĩprepare mũgũnda na tũgĩkorwo tũgĩkĩaragia nao ta rĩu kithioka ta rĩu kũraura rĩu ũranjĩrĩ nĩ kuraga mũno mweri wa 10 nĩguo kĩmera kĩrĩa main nĩ kĩgarũrũkana gũkũ Mount Kenya ithuĩ tũmenyete kĩmera kĩa mweri wena nĩkĩo kĩrĩa main kũrĩa marĩ ona kĩmera no tikio kĩrĩa kĩmera kĩrĩa kĩnene no mbura ĩrĩa nene nĩ ya mweri nĩ ya kuma mweri wa 10 gũthiĩ nginya December na nĩkĩo kĩmera kĩrĩa rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo njahĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndengũ mboco yellow beans mbembe na njogu nĩmutaga nzũũ maciona rĩu kĩmera kĩrĩa na ciecama reke niĩ ndaranjĩria atĩrĩrĩ koguo ingĩgũra ta rĩu ingĩtia ngũre kana mbuke thaa ici na mbuke na nyambie kũhanda rĩ ingĩhanda thaa ici mboco icio ngacigetha rĩ ũngĩcihanda nĩ ũkũgetha kĩndũ I think January no ũkorwo ũgĩcigetha ya mĩeri 3 kĩndũ mĩeri 3 mĩeri 4 haya koguo no ngorwo ngĩcihũra mweri wa 2 mweri wa 3 no ngorwo na mbia cia kũrĩkia mũgũnda ona January rĩ kiugathire nĩ ũkorwo ũgĩcihũra ũkorwo ũgĩcianĩka na ũkorwo ogĩciendia na kũrĩa thoko nĩ nene mũno tondũ thoko ya kithioko ũrabatara gũtwara indo cia kũhũkia kithioko especially mũthenya wa Tuesday thoko kũu na kithioko ndũhotaga gũka ona tũkĩingĩra mũgũnda ĩkoragwo ĩ hassle gũkorwo tũgĩ penetrate kũu thĩinĩ wa market tondũ andũ makorwo baitĩte nginya marigũ na kũrĩ mago nginya marigũ nĩ kũrĩ mago nginya kĩndũ gĩtagwo pixels macungwa maya meho matarĩ mbegũ na gecama mũno so nĩ kũndũ very fertile na kĩnjuge mwena wa kithioko nĩ kũndũ very productive na nĩ kũndũ nayo ngĩenda gũkorwo kĩigithia na nĩ gũgũtwara kwĩ mũthenya ũmwe no nyende gũthiĩ gũcera na kũu no na mũno kĩndũ kĩrĩa ndaigua kĩahutia rĩ nĩ ũhoro wa nginya andũ aya segment ya Kenya acio rĩtũ wa Mount Kenya ũgakora rĩngĩ mũndũ mũtumia atigĩtwe ika na ndarĩ kũndũ angĩta gwake na nĩ kwenda ciana ciake tikanagere thĩna ũrĩa agereire ndono ũcio nĩ wahutia na njĩra nene mũno na no nyende reach out to no kĩmahe discount especially acio single parents na nĩkĩo igua atĩrĩrĩ handũ ha kwendia thogora wa 170 180 tũredi na thogora wa 145,000 ofe ĩrĩa ũtangĩona handũ hangĩ ĩno tũratigĩrĩra atĩ nĩ ya kũhinga mwaka tũtikuongerera mũgũnda bei tũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mũigithia wothe woka gwa Fahari rĩ nĩ akorwo agĩka atĩa agĩteithĩka koguo wĩna 145 nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda na tũgakorwo tũgĩthiĩ ku mũthenya wa rũciũ ngwenda kũmarikania namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111 wahora thimũ nĩ ũkokere na timu itũ na ũkorwo ũkĩbook gĩtĩ nĩgetha mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ hamwe site visit nĩgakorwo ngĩmatwara kũu mwena wa kithioko na mwena wa makutano ta njĩra mũndũ angĩenda gũthiĩ ageka atĩa mũndũ angĩenda gũgatwarana na inyuĩ rũciũ agwĩka atĩa watũhũrĩra thimũ ĩno itũ ya 0704 000 111 tũkorani nawe tũbangane tũkũraga thaa 3 tukiuma
tukuhurire thimu ona hwaini tugukuririkania rucini tene tukuririkanie ikinya thitha tukuririkania ni kuma turauma nigetha tuke tugikuyaga hari ori okorwo ina ngari yaku uthio utumite thutha tuthii nawe imwe kwa imwe nginya mugunda na gutire muigithio no mwe tutiga na thutha. Transport ni free of charge na ngari iria ci dedicated gutwara igithia mugunda twakorwo tukimatwara muthenya wa rucio nigetha mambe mone wona ukorwo kibook no gutariria ati turi na mitaratara tuigite in place tucietaga internal controls twina system ira tigagira atiriri ni to avoid kindu gitagwo double allocation. Ndanaigua andu makiuga ati ndirathi plot ngakora andu makirwira plot ugakora ngubukite no ngubukite no huthiaga ati hau ngubukire muri at the same time. Ithuĩ twĩna system ĩno rĩ twĩkĩrĩte application thimu-inĩ ya agents aitũ arĩa me kũrĩa ofici moingĩra mũgũnda nake rĩ aroraga application ĩno twĩtaga CRM ĩtagwo customer relationship management system akorwo akĩrora CRM ĩno atĩrĩ nĩ plot irĩkũ ciĩ vacant wa buku rĩ akũbukagĩra hau na warĩ harĩ ĩgagũtũmĩra message thimu-inĩ yaku na yakoro igekwira ginya balance niguo tondu ntoko hingura kindu gitagwo customer account automatically ago create na acoke ningi akobukire mugunda ego createagira customer account area kira mbia nere gutumagira message na igakwira balance yaku gutigirira atiriri ni urahota gukorwo ukimonitor account yaku wari hambe uri ukoretwo ukiriha atia na ni urakorwo ukiona atiriri utigetwo na thira wa mbeca cigana atia niguo na buroti ikurihiro system-ini ni ku disappear ndungemiona na ndengianu buko gutire agent ikoragwo na authority kana wina rights kada ciete rights cia kuhota kuona buroti hari na ameanu book. Thank you muno deda recap githioko na makutano na kungikorwo na namba iko ya thimu na kuria mukoragwo twina buroti kuria mwana wa kithioko ira twakwa tukendia muthenya wa umuthi ira turendi na thogora wa 145,000 ni buroti cia 50 by 100 na kuria ni tiri mutune ni kundu very fertile very productive na to akwa tugethia site muthenya wa rucio no ngera tutwarane nawe tugethi kuria mwana wa kithioko no tuhurire namba itu ya thimu 0704 000 111 0704 000 111 na oho twina mugunda wa kuria mwana wa makutano uria tugakorwo tugethie ona guo muthenya wa rucio na nituthia ona Wednesday kwi mundu tangioneka muthenya wa rucio kiria gwira muigithia ni ati ungera tutwarane nawe kuria mwana wa makutano Broti Stars ina thogora wa 500,000 na no rehe kahora to nginya kwa nacio ciothe no tuhurire thimu namba 0704 000 111 na migunda ino yothe ni tuirigite na tugeka kindu gitagwo value addition niguo na no jokie ngatho bwana Njoroge tondu aigithia ni maroka na njira nene muno last time toima ha twari na overflow aigithia makorio magethie nginya kuona mugunda uyu ungi ona utari rareka preparation koguo tukamacokeria ngatho nyingi muno ni kwiyumiria na njira nene na gutunyitirira tukoretwo ha kwa ihinda na tugutwirira maturagira magaturumirira magakorwo magituthikiriria na no nyende ku encourage ona mwirori uratwirorera nawe muthenya wa umuthi na ndari atua itua no nyende ku encourage ndimwire ati ihinda ni ryo riri ndugetikire gutigwo na thutha mwaka ugethira tigirira no wagwatira kindu no korwo no akinyuki kinya riu na ndukaigwe wina guoya kwa mundu turana guoya kauga ehe nie ndi kwigithia na mugonda ndinde kumweni kare ndimwire ndugaikare na guoya ukatwaranirie tondu guko nikuo ugukorwo ugiteithikira na ndugukorwo tugiko guide na ciuria ciothe ugikorwo nacio na nganjere yothe ugikorwo nayo ukantu ugukorwo tugutariria na tugukorwo nawe. Thank you muno. Ngirikiri namba itu ya thimu 0704 000 111 0704 000 111. Thank you muno mundu gitwa Benson mona ni ndu awitikira kana gwe kandurikitie guka maita maku mwaka uyu no guka ringi tondu tukiri na program ira tugibangite nginya mwisho wa mwaka nigetha tukihinge mwaka. Asante tumana mundu gitwa Benson mona ni CEO wa kambuni ya Fahari Homes niwe tumana kemenya umuthi uri umemerekia murihire. Thank you muno ndu awitikira guka mundu gitwa mona na agicoka kuri geithania ni ngatho nyingi ndakena muno ni ngugeithania muno nyende kugeithia andu handu hetagwo haria Murera Canaan Estate ndamageithie muno twina mathiko maitura riu ntuko tugethie mwena ucio
na nginye pole ciakwa muno na ngeithie jeshi itura riu. Yes. Asante sana. Thank you muno. Tumana mo tugoda kura tumana Benson Munana uria ni CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Ni ndathi gucenjia nigetha njikire nguo cia mathako nigetha tunyitane na mundu gwitwo mugure wa Karuiro ndomwe na Festus Lango thini wa Bitikai. Haro ndugathi haraya makiria we shabiki wa sports, we shabiki wa mathako. No muthe ndegwa tugucenjia tugorona muthaki ungi ni gukwira muthaki turacaina muthenya wa muthe na wakuma kuria kurito county ni ya bitwitaga Jacob Iciano tukoro nake handu-ini ni muthaki ungi twagura ni tagwo kugura twathie haria Inoro Rushine Stadium ni gukumenyithia macio turacokereria thakere tari kuraya.